mutikimuhora rohi one kana kuria karabishoni-ini amenye andu akandera ndu ni makenete na mumuonie bwekse ndatiguo jetagwo Margaret Wanjiku wa Gĩcia gwitũ nĩ kũraihu mũno no njũkĩte nĩ wendo wa mũtumia ũyũ niĩ ndĩ wa gũthurwo ndirĩ wa kũnominatwo ndĩ wa gũthurwo kũrĩa gwitũ Kĩharũ kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro ward yetagwo Wangu ward sawa na njugire wega ũyũ no mwaka njoke ndĩwone na njĩkĩre wĩira na ndake na tondũ mĩtĩ no mũmenyereire Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega ngĩmũtiga twina njamba haria nyingi muno ithe mutiramona tutongoretio ni PS witũ energy ithe tiguo riu ri mugaga thirikari igokari ni okire ni atio ngimurenda mwe sawa mundu oka kumwera kaundu ri mukamera ithwe twi sawa ni tondu ni turikiirio wira witũ na kuu kungi gutakinyitwo ri no tukwika atia tukuruta Ngai wa muoyo amũrathime amweke wega munyitirire mutumia uyu asanteni sana thengio muno aikari a Kanderendu all protocols observed mama na jetagwo hana wa irimu wa Kamau kuma mbiri na ngoragwo ndi wa guthukio bunge ya Murang'a ngacoka ngaheo gĩtĩ kĩngĩ kia Madam Speaker muthenya wa umuthi tukite kuruguria kana gutiririra aria me thirikari ni mayuka kuruguria uhoro wa thitima muri akenu twiri andu aria maranyita matu atiriri mucere wi hakuhi kuhia mathimere uguo mucere wi hakuhi gwikatia hii ni kionjo mama na kazi anamletea mirandi mpaka kwa nyumba nimona thitima murarehero kinya nyumba kai murakenda ati andu aitu tutitige siasa turuteke nimukanyitirira mheshimiwa wa Maua ni agenagia muno tumwitaga mama na kazi. Thank you so much. Asante sana mheshimiwa Esther wewe athuritwo kurugamira andu aria mena mawathe thiini wa bunge ya Murang'a County. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hutia swichi thitima ni mwakaga ni kurikia ngwenda kuigua uria mukurikia njitagwo Esther na ni undu wa tha cia Ngai ndungata na kanitha wa Anglican kuria Murang'a ngacoka ngaigurwo tha ni Ngai ngarugamira andu amena mawathe thiini wa county itu ya Murang'a muthenya wa umuthi toka ucokiria Ngai ngatho ni undu wa undu weranirwo no geka atia no kahinga ti kawaida ciranio cianeranirwo na ikaga kuhinga no giki kihingite ri ndaigwa mukiuga tugasapotu Maua mwiranire na mwike atia Ngai amurathime na mwike maundu manene tukirugama na wadia sister wa Maua na tukihingia ciraniro o toguo ona ithe twahingirio. Asante sana mheshimiwa Menyerera. Karibu sana mhesh. Wega wa mundu no karihwo na wega na uru wake no karihwo na uru gutire wathe ukarehwo iguru ndutige kwana ta wake herithia mundu kinera hau. Ngai ni mwega andu a Kanderendu Ngai ni mwega na ende ciothe haya ni njitagwo Jane Mukami aka Msupa na kazi kuma kuria Mathioya na muthenya umuthi ni ndarangithia maguru makwa haha Kanderendu o ti muthenya wa mbere hindi ria twari kuhanda miti hana president ndrenda munyo ni atiriri ni mwendete wa Maua wacha nione kula za wa Maua andu a Kanderendu ni twetikanĩria wa Maua ni bulldozer uyu ndimwitaga bulldozer tondu rekei ndimwire kwa mutumia uyu ndeyumitie gwe yumitie anging'ang'anĩirwo ni arume guku arume ni twetikanĩria wa Maua ni turamuhe ringi ndirenda tuge wa Maua long term na William Samoei Day 2 term wacha nione hata ikipotea
Sana mwesh pole kwa hiyo. Thank you. Aikaria maragwa. Haya, MC tu hamwe. Aikaria kadoro hadi murega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nionyesha, hebu nionyesha kwa mkono hivi. Jatago bani facing ngada au kana hapo ni. Na guroto wodi yatago mudhibi. Nimo ado mudhibi. Kwenye mudhibi mudhibi. Nini jagoroto kuduta MC wao. Na muthenya wa mothe ndoka kuona uria mweshimiwa wa Maua araruta wira na ararutithania wira na thirikari. Andu aitu nimukanatie ni wira ucio. Nimukanatie ni wira ucio. Mweshimiwa wa Maua mubunge witu aigire akaruta wira thirikari iria ngiyoka. Ucio ni mundu mwega kana ni mundu mukegu? Ucio ni mundu utaramenya uria kurathie. Tondu mundu uria uramenya uria kurathie arutaga wira na thirikari. Kana tiguo? Na niko muthenya wa mothe Mheshimiwa wa Maua ahotete kuingira kuria thirikari-ini akahota kumurehera thitima ta icio murona muthenya wa mothe. Andu itire kaita mare mundu wa Maua makaririe ki riu Mheshimiwa wa Maua Maua makaririe ririku na riri niri ihinda rĩa wĩra rĩrĩa ratungatĩra ikaria Maragwa. Mheshimiwa wĩra ũrutĩte gũkũ Maragwa ũngĩthiĩ na gũkũ niĩ ndĩronio wĩra nĩũrekĩrwo o andũ makiugaga gũtirarutwo kĩ kana ũcio ũrarutwo nĩma Maragwa wĩra ũrutĩtwo wega mũno na Mheshimiwa ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa barabara ĩrĩa ũratũnengerire harĩa ya kumĩrĩra kũrĩa harĩa ya ndwetagwo Ngaburu ĩragereire gwaku mũciĩ ĩrakinya nginya kũrĩa gwitũ Kĩgumo kũrĩa na barabara ingĩ cia thamaki na gũkũ kwa thamaki ndĩraigua bara ũraringa. Andũ aitũ nĩmũkenetio nĩ wĩra ũcio wa Maua ni fire si fire ni fire na president je rekei ndĩmwĩre Bwana PS pia huko kwetu Mvivi tuko na project ambazo zinaendelea za kutoka national government. Ukirudi huko Nairobi abia Mheshimiwa Rais tumefurahi kwa ile kazi mzuri anafanyia wananchi. Na nataka nikuombe tu jambo moja. Wacha tuletele state house hapa mashinani. Si ni kweli? Si mnataka president atembee hapa mashinani? Ndio akuja wekee na wananchi kama ameletwa na Maua. Asanteni sana watu wa Gotagota weko. Kaderadu. Kanyamura thimia andu a Kaderadu na munyitirire Mheshimiwa uyu. Niguo? Na inyuĩ muri andu ungi. Mwakinya harĩa gĩthurano mũtikathurane na marakara. Mũrore atongoria arĩa monaci niĩ ndacagũrirwo nĩ andũ a Mũthithi nĩ kũnjĩtĩkia nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndamarutĩire. Andũ aitũ ndamũhoya mũtongoria wothe ũraruta wĩra ta wa Maua nĩndamũcugana aya ũyũ nĩ twamũigĩrĩ ũyũ rĩu nĩ agatatũ na marakũra Mheshimiwa wa Maua andũ aya nĩmegũkũnyitĩrĩra. Ngerekia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ no ndĩcoka kũrĩa gwitũ andũ a Mũthithĩ-rĩ tũmerwo atĩa ndĩmũgeithie gũkũ nĩmũraiga ũguo ndĩmwĩre nĩtũraiga ũguo Ngai nĩamũrathima na mwĩkega. Asanteni sana. Mheshimiwa Shende fire si fire ni noma si noma twakena muno tũgũkĩte nĩ ũndũ ũrĩa twendete Mheshimiwa wa Maua na nginya tũkenda ikaria a Maragwa Kaderedu. Ngai amũrathime mũno. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Mũciri ndĩ kana ka wa Maua tondũ nĩwe my mentor na nĩwe ũnginyĩtie haha ndĩ kũgerera kũrĩ Ngai akagera kũrĩ wa Maua na niĩ kũrĩa guothe agũthiĩ ngũtũra ndĩmũbuatĩte tondũ ndirĩ ndona atete andũ a Maragwa. Ngai amũrathime mũno. Thank you so much Mheshimiwa. I'm so humbled. Haya, makofi mazuri kwa hawa MCAs wote. Mungu awabariki, waendelee kusaidiana na sisi tukifanya kazi ya wananchi. Si mlitupea viti tumfanyie kazi? Yes. Na kiti ilianzia hapa chini kwa MCA all the way mpaka kwa president wetu William Samoei Ruto.
Niko na rafiki wangu ambaye mara mingi tunapelekananga naye. Ikimwita dadi gaga na niye jitagwa kenethiaga. Na daje sema nilie na jabeno. Datangarania na yote kia women rep kiarema. Denominator kore Murang'a County Assembly. Ane ndaregithetie. Ndaregithetie ndoneta ningita ndathie thĩ mũno. Giko ajaba ya leader majority ni ajiraga wa mawe 1 2 3 cover. Kage cover raini. Mudora kahithia raini githeta ndukiambagia rato au. Yes, 2017 ngethurwo ngimwira wewe ngabithagia raini 2022 ngenda tukorwo twi nawe. Taonie ne nduteirie andu amaragwa wira ni mekunjokia nawe ne John urutete wira tamu ta ithatu inya kwambiriria wekanjura ukaberaini nigetha tutaithiririe kangima na maragwa na Murang'a yothe. Karibu sana mheshimiwa Peter Kehe. Okay. Thengiũ mũno mheshimiwa Maua. Twĩna PS witũ na twĩna Deputy Controller wa State House, atongoria arĩa maumĩte kũrĩa